Thutha wao gukorwo makihanyukania na maabitha a borithi mahinda kwa mahinda nginyagia amwe ao makoragwo wa ica ikuhi kuragwo ari mwanake wa Shauri Moyo, riu ayuthi aya matuite itua ria gucenjia mitugo yao makiambiriria na kuingira ikundi-ini cia mathako. Magana ma andu ethĩ nĩo matuĩte itua rĩrĩ thutha wao kuona nĩ megũthirĩra ciĩko-inĩ cia ũici iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrana nacio ũtukũ na mũthenya, ona gũtuĩka makaĩte makiuga amwe a aruna ao moragĩtwo matarĩ na mahĩtia mekĩte. Kulingana ile tukio litokea Majengo, ikakuwa ni wakati mwafaka kabisa kukutanisha vijana kuwazungumzisha kuhusu mambo ya peace. Vijana kupatana kama vitu kama hizi na waepusha na vitu kama hizo, nimekwambia drugs na uwizi. Nao saizi uhalifu umepungua huko kama kunji. Vijana unaona hapa uwanjani ni vile uaga tunakalisha chini, tunaambia ni hivi na hivi na hivi natakikana hiwe. Ndio at least wao wamesikia wengi wao. Na wengi wao maskini tushawazika. Maugite kubatira gwa thogora wa muturire ni kimwe kia maundu maria matumaga amwe ao kuingirira njama-ini cia umaramari na kuhuthira ndawa cia kulevya. Ni kwaga wira na kwaga andu mangimoneria njira iria yagiriire, kosa kwa ajira na kosa kusaidiwa kitalanta. Hiyo ndio shida inaleta hizo stories za wizi nini. Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ ethĩ arĩa marĩ ona mũbango wa gũthiĩ na mbere gũtabania njama ya ũici magarũrĩre mĩgendere yao. Kubiri tu maneno tu ya peace na kuambia tu kijana atoke, kwa sababu asipotoka kuna kitu tu itamkuta tu hapo mbele, kwa sababu hawezi shindana na serikali. Serikali ni mkono mrefu na lazima tu utii. Riu moritie thirikari na maabitha a borithi handu ha kuhuthira hinya na githuri riria mararunga mitugo ya andu ethi mathondeke mieke ya mawira na gwetha andu a kumatara kuona ingi moraga ni kwaga umenyo. Oho moritie ruhonge rwa guthuthuria mitugo ya maabitha a borithi rwa IPOA guthuthuria njuragano cia aria moragitwo matekite mahitia. Initiative tuma vijana hizo ma classes za kutoa idleness, kwa sababu idleness ndo big problem, kwa sababu si mtaa yetu, background yetu ndo chanzo muhimu, kwa sababu unapata mtu amesoma lakini amefika class 3, kuna mwingine amesoma mpaka form 4, ana hiyo progress. Aya ni amwe a ayuthi aria manakorwo making'ethanira maabitha a borithi guku Majengo ka Mukunji, no riu matuite itua ria gucokia rũĩ mũkaro makiuria thirikari riu imanyite guoko o hamwe na gutigirira aria manate mĩoyo yao moko-ini ma maabitha a borithi ihoto ciao ni ciakinyanira. Ngiribotera Inooro TV ndika Mukunji, Nairobi. Njĩtagwo Mbeu wa Wambui.